Akiaria icera riake thibitarĩ munene wa Embu level 5 akithũrima ovesi ni utungata wa urigitani kwi mwingi thutha wa mandagĩtarĩ kwiga mĩrĩo ya wĩra nthĩ kwambĩrĩria mathaa ma thaa thita cia ũtukũ kũramũkĩra ũmũthĩ. Gavana Cecily Mbarire auga kavinda gaka maandĩkithia ma mandagĩtarĩ ndangĩbota kũmavingia monthe nĩ tondũ thirikari yake nĩ ĩgomeretwo nĩ ũmwe mũnene wa mbeca. Na maundu maria marareta mbere yetu ni number 1 marauga marenda mapromotwe to promote mandagĩtarĩ 97 na twarodia mbeca iria ikwendekana twa mapromoti ni tukunindi kindu milioni 400 wa mwaka cia musara wao na te mbeca twinacio tondu nginya riu challenge iria twinayo nene muno ni kuhakikisha mathibitari metu maina ndawa na indo iria ciingi ciendekanaga mathibitari-ri. Mbarire akorwo agĩkĩevoya kuoya macoke wĩra arĩ gũkũ makĩranagĩria ũrĩa mateta mao magũkorwo makĩkinyanĩrua wakavora nĩ tondũ nĩ milioni 400 irendekana cia kũmambatia ngathĩ ota ũrĩa o ene marandĩkithia. Voguo ngavana aregana na mateta ma ndagĩtarĩ ma kuga matirĩ avagĩrwo mbeca cia mĩkovo ya vengi ona ciana itino kuma mĩcarara yao gũkũ akĩongera thirikari yake ndĩanarigĩrĩria mandagĩtarĩ kũthoma no atĩ nĩ kwĩanyiviria arĩa makathomaga o kavinda kamwe na gĩcunjĩ kĩa 10 nĩguo ũtungata ũrigitani ndũkatharĩre mathibitarĩ-rĩ. Marauga marenda mavewe nafasi mathie makathome na nĩ tũrenda mandagĩtarĩ etu mathome tondu marega kũthoma ti mamenya maundu maria marauka kĩrĩu na marathoma ni mavotaga gũka gũtũteithia makĩria. But natonya twethĩrĩrie mandagĩtarĩ 22 mayathie study leave na nundu wao kuthie wethĩrĩria twina challenge nene muno ya gukorwa tutina mandagĩtarĩ ya kwigana. No MCA ria maraicera rĩu na gavana matongoretwo nĩ rawa engi mũrĩithi kũbũrĩ makĩvecera mũkana kwĩ mandagĩtarĩ gũcoka wĩra-rĩ mbere mageciria kwandĩka engi nĩ tondũ timetĩkĩra mwengi ũtuĩke wa kũnyarithĩka mageciria ũtungata ũrigitani. Akorwo nĩ makwenda kwaria na gavana nĩ mauke rĩu twarĩrĩrie tumere uria tukuthie graduate akorwo mbia ni ikuoneka uria twathi tugicaragia tutikorega tondu mundu agĩkũrutagira wĩra gitwanginyagia muve musara riu ni mauke turute wĩra na twarani na tuthie twĩra-inĩ imwe twĩnao wega. We are calling upon our doctors wakuja get chini na governor wa negotiate na governor kama sisi kama assembly sisi tumekushikilia hawa daktari wakitaka kurudi kwa kazi we advertise the vacancies that have left for the 97 doctors so that is how we may have new recruitment for new doctors. We cannot relent on this work. Mandagĩtarĩ mbere ya kũgoma nĩ marakoretwo morotete thirikari ya kaunti nĩ tondũ kũrega kũigua mateta mao wanavuva gũkorwo marenganĩrĩte mĩthenya 21 kwĩ thirikari ya kaunti ya Embu kwĩgua na gũcaria kĩvonia kĩa mateta mao. We have tried to address these issues but kila wakati tukienda pale kwa boardroom ni ya kwamba hakuna pesa ambayo inapatikana ya kuaddress these matters. Tunajua ya kwamba hii ni uongo. Reason being, all other projects in Embu County are moving on swiftly. Kila kitu inafanyika venye inafaa kufanyika. Kitu pesa yenye haiko peke yake ni pesa ya kuaddress matakwa ya madaktari. Vandore Vaka Meme TV ne kaunti ya Embu ni Beta Dennis Fundi.